Arutwo othe makĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria mathomo tarĩki 4 Januari mwaka mwerũ. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩheanĩte mwerekera mwerũ wa karenda ya mĩaka 3 ya gĩthomo. Thutha wa mũcemanio na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ na sekta ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Kisumu, Minista wa gĩthomo George Magoha anĩrĩire atĩ ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩaka 4 ikaingĩra kĩrathi gĩa PP1 mweri wa 7 mwaka tũkĩte, na wa grade ya 4 mũtaratara-inĩ wa CBC makaingĩra grade ya 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Everything is ready. There seems to be a lot of confusion about schools which will not reopen. Our children were registered and paid for by government, all of them, both in private and public schools. The government paid for examination fees. They have already been registered in the institutions where they were. Arutwo magacoka cukuru mweri tũkĩte kwambĩrĩria tamu ya kerĩ ĩrĩa ĩkainĩkĩrĩra tarĩki 19 mweri-inĩ wa 3. No arutwo arĩa makoretwo thukuru a grade 4, kĩrathi gĩa 8 na form 4 magacoka gũtirĩra tamu ya 3, na mweri-inĩ ũcio na wa 8 nĩrĩo mageka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE. But when it comes to the examination time, if the school cannot open, we, together with the Kenya National Examination Council, shall tell you where the child will sit the exam. Igeranio cia KCPE na KCSE igĩthiĩ na mbere, arutwo acio angĩ othe magakorwo mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 7. Thutha ũcio, arutwo a grade ya 4 na arĩa mabatiĩ kũingĩra form 1 magaikara mũciĩ, arutwo arĩa angĩ makĩinĩkĩrĩria tamu ya 3 ĩrĩa ĩkanjĩrĩria tarĩki 10 mweri wa 5, ĩrĩke mweri wa 7 tarĩki 16. Arutwo mahurũke kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mweri-inĩ wa 7 wa mũira, mambĩrĩrie tamu ya mbere tarĩki 26 mweri wa 7, ĩrĩa ĩgathiĩ kwa ihinda rĩa ciumia 10 mwaka wa 2021. I want to state very clearly as policy that the government of the Republic of Kenya shall make sure that the 19 billion shillings that is required for this second term that we are going to start on the 4th is available. Karenda ya gĩthomo mwaka wa 2022 ĩkanjĩrĩria tarĩki 25 mweri wa 4, cukuru ihingwo tarĩki 1 mweri wa 7, tamu ya kerĩ yoerere kuma mweri wa 11 wa 7 nginyagia tarĩki 16 mweri wa 9. You as a parent, go and buy 2 masks for your child. We have already identified those children who either have no parents or whose parents can't afford. Kĩgeranio gĩa KCPE karenda-inĩ ya mwaka wa 2022 gĩgekwo tarĩki 28 mweri wa 11 nginyagia tarĩki 1 mweri wa 12, nakĩo gĩa KCSE gĩikarĩrwo kuma tarĩki 1 mweri wa 12 nginyagia tarĩki 23 o mweri ũcio, na kuma hau nĩho karenda ya gĩthomo ĩgacokereria harĩa yarĩ hau gabere, Januari tarĩki 23 mwaka wa 2023. Mũtaratara ũyũ ũhete aciari kanya ga gwĩthagathaga meharĩria-inĩ ma gũcokia arutwo cukuru thutha wa kĩhĩngĩca kĩa ihinda rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Starting January 2021, that shall be our policy. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.